Rĩu kana rĩ ũgĩthike barora atigira u. Kana gaka kanini uguo. Gaka. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka. Nĩ ndauma gokĩroko ngera Ngai niĩ ndamba gũthiĩ kĩbarũa tondũ nyũmba ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ngĩrĩa. Ona kĩ. Tiga ũguo na cai gatingĩona wa kũnyua. Ngacomoka. Kwamba hatirĩ harĩa ndathiĩ ndengitĩra rĩ ngarora mũhei wĩra ngamũrora ngamwe no ndĩna kana karĩ nyũmba na nĩ ngũcoka kuo. Ngacoka. Haya ndirĩ mbeca nĩ ũkũhe igana ndagĩrĩkia wĩra nĩ ũrĩrenga akahe ngoka na iria rĩako. Tũcaraigĩte nawe wĩkina wakwa. Nĩ ndakũruta ndeto ici. Nĩ ndakũruta nĩ ngiri wa wĩri. Ôi. Na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu no ũrakagũrĩra nginya nguo maũndũ mothe ona rĩu no mũthĩ ona thaa ici kau hau aigua kĩoro rĩ nĩkĩo ũrona aigua kĩoro nĩkĩo ũrona gĩkĩo aigua kĩoro kana arĩ nako no gũthiĩ kĩoro thaa icio. Koguo no gũkaruta akĩrĩ niĩ na nguo ici. Rĩu ona kũhana ũguo waka gwĩciria nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kwarĩ ngondoro ĩgĩthira. Rĩu maũndũ mothe nĩ kĩrĩa wona rĩu kũhana ũguo ĩyo nyũmba rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ time ũkamĩkora ĩhana ndoro. Ũgwĩka atĩa na rĩu ona makaga nĩgetha rĩrĩ nĩ aigua ti kwega nĩ akũhota kwĩruta kĩoro kĩu. Akũnyita na moko ndagĩka nini arĩ na karatathi kanua. Nona rĩu ihenya rĩu nĩ inene mũno. Mũthuri ona ndahũnaga ma. Ũhoro waku? Tuni eruga nĩ tuni. Cenjirie rĩrĩ Ume tũngĩuma ithuĩ na Werisa tũtwarane nake na nĩ wega nĩ twakuoywo nĩ video ngari yakinya na ici nĩ tũkuma nacio thimũ ũikare nacio. Nĩ ũmũigĩte wega. Tũgaita. Ũguo. Ũkũmũhe ũguo. Chris. Atarĩ. Ne. Tamu. Ayo nĩ baba. Ayo nĩ baba. Abokude. Ũcio nĩ ũcũrũ. Ũcũrũ mwega. Rĩigua. Tamu. Ũcũrũ. Yarigwo nĩ ũcũrũ wa mũthemba ũrĩkũ? Ya mũkeni. yagirio nĩ nyina. Mũroreri wa gĩthũri nĩ kĩa Nungari Evangelist Mercy Nungari YouTube channel. Karibu sana. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu itũra rĩtagwo Kĩbathi na njĩrĩte kwa ithe wa Chris. Chris nĩ mwana mũkeni na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya rũgano rwake. Ũguo karibu sana na please wĩtĩkĩre gũ-support wĩra ũyũ wa Ngai na njĩra ya gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno. Karibuni sana tuigue rũgano rwa Chris. Athiate. Atuthi nyũmba. Rũgama.
Dad, koguo agĩrĩirwo gũthiũka na wheelchair. Reke tuge rĩ ko nĩ yoneke rĩ nĩ wegega. Ĩni, Kwenda wheelchair. rĩ. Ko nĩ yoneke nĩ wegega. No we nĩ arĩ plani agũthiĩ na moko akurumĩte. Rĩu nĩ mũkoma nake. Ona gabũtirĩ gĩkondoro. Aca gĩkondoro kĩarĩ kuo gĩkĩiywo. Andũ nĩ makuo. Nĩ makuo mũigĩte. Rĩu tũrĩa irio maita merĩ. Rĩu tũgĩtaga theri. Nake kamũcere. Ona gatheri. Nake kamũcere. Onake nĩ mũrugagĩra toke. Na nĩ aregire gake. Ndĩmũigagĩra haha. Ndĩmũigagĩra haha. Kwa hivyo karibuni sana. Murere rito rĩa ngũkũrĩte gũkũ nĩ Nyahururu Kĩbathi, itũra rĩtagwo Kĩbathi, na ndĩ mũciĩ ũyũ wa ithe wa Chris, na nĩ egũtũgeithia na atũre marĩtwa make. Although nĩ kũritũ mũno no Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Karibu sana ithe wa Chris, ũgeithie andũ na mere marĩtwa maku. Harĩtwa njĩtagwo Peter Batia. Ndĩ mũikari wa gũkũ Nyahururu, itũra rĩa Kĩbathi. Na tũgĩtũra hũng'i ĩno yakwa ĩgwĩtwo Christopher Gĩtonga.
Uri yo Christopher ni mwana wako yakaigana oyo ni mwana oyo no wa gatatu na noyo hano ndiri ciana ingĩ ndirĩ kahũni gakũrũ ũcio ũngĩ tũu tũngĩ nĩ tũkũrũ gaka rĩu nĩko ka mũico ũcio ũngĩ nĩ anake kanĩrĩte thĩna ũrĩa ũkoragwo ho rĩu nyambe ngũteithie oro hanini rĩ hĩndĩ ciothe mũtumia ehera mũciĩ ona ciana nĩ cieheraga in fact tiga nĩ ũndũ ũyũ ũhana ũũ rĩ nake ndangĩrĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ ingiuga nĩ ndĩ tondũ nacio ngĩrĩ gũkũ kuma rĩrĩa ndokire gũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ moreover ũyũ rĩu nĩ tondũ ahana ũguo ngĩkĩmuoya ngĩmwĩkĩra njegeke kĩo atĩ ona ũngĩthiũrũka itũra rĩothe rĩa Kĩbathi kana ona Nyandarua ndũrĩ handũ ũngĩaga kũigua ngĩtũitha wa Kristo kana ona ũrie wona woigue werũ ũhoro wa kahĩĩ gaka tondũ wa mbere ndigatigaga gũkũ nĩ move anako ona andũ nĩ makinyaga handũ makamaka mũno mona ndĩrakuruhania na mwana ũtarathiĩ na hota rĩu mũndũ arĩkũ mũtumia arĩ kwehera thĩinĩ wa mũciĩ ũmenye na ciana nĩ ciehera rĩu rĩ akotarĩ wamenya mũtumia rĩ mũtumia nĩ kwathire mũtumia nĩ kũrwara arwarire akĩrwara ndwari yawe mwenyewe nĩ mũrwaru no ndarauga na nginya yani ndagĩtarĩ ona mũrora rĩ nĩ arenda kũhithĩra tondũ ndwaigua rĩu nĩkuo kũrĩ kũhonoka kũngĩ na kũrĩ kanitha mũndũ akĩhonokagĩra agĩtuĩka atĩ thibitarĩ ti njega ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ona rĩu nĩ arwarĩte na hau kabere atana arĩ o ndayo nĩ ambĩrĩirie gũkĩrwaraga kũrwara ũgakora nĩ arwarire ũũ na ndarauga ona nĩ kũmũria ũramũria kaĩ ũkĩrwo rĩ mũrwaru na ndarauga agĩciara o nĩrĩa atororokirie na heo akĩheo rĩ we nĩ aikarangire no rĩu kuma rĩu hau rĩ ti shughuli cia ũũ kana ũũ nĩ shughuli cia gũkorwo atĩ ndarehota na rĩu kuma hau nĩrĩo twagĩkire atĩa agĩkire agĩthiĩ kahora agĩũkwo gĩkua rĩu rĩ ũguo arwarire gaka ge kanini agaciara arĩ nda na agaciara arĩ na konda so that mwana ũyũ na thĩna wake wothe rĩ nĩ kuonania reke tuge tondũ nyina rĩu ndaramenya ũhoro wa ũrĩa ndarathiĩ kiriniki na wamũria nĩ agũkwĩra uma kuo hatiarĩ thĩna atĩ ũgũtinda ũkĩmũria rĩu wĩtĩkio wake nĩ ũrĩa warĩ wa ndangĩthiĩ thibitarĩ na rĩu we nĩ wathiaga kanitha ĩyo ĩrĩkũ mwarĩ kanitha ĩmwe niĩ aca niĩ tũtiarĩ a kanitha ĩmwe tondũ kanitha ĩrĩa ndathiaga ndoĩ mbere nĩ ya Idi nĩwona nĩ tondũ Idi nĩ tuonaga ĩrĩ njega tondũ nĩkuo gũkĩrĩ na athuri a kũrangwo tũgwĩkora ĩngĩ kũrĩ ingĩ ũgũgĩkora no yuthi theri onaga ũgakĩona andũ hota gũgĩthomera kũu rĩu ndĩ no arwarĩra thibitarĩ kana mũciĩ mũciĩ haya ũguo na kũhurũka no mũciĩ kũhurũka nĩ acokire akĩũkĩra no nĩ eyoire o wega ona ndonanagia tarĩ mũrwaru kwanja agĩthiĩ kũhurũka tondũ anjĩre nĩ amba gũthiĩ mũciĩ agĩgĩthiĩ kwao no kwao nĩkuo moĩ thĩna wake mathiaga kwao rĩu nĩ madiscussaga na nĩ mamenyaga thĩna wake no niĩ ndikamenya tondũ rĩu kwao nĩ ta rĩrĩ wakuĩ na kwanyu ĩciĩ tondũ gwitũ arĩ Nyĩrĩ kwao nĩ Kĩrĩnyaga nona ndigĩtinda atĩ ngiuma haha gũthiĩ gwa thoni gũkĩmenya ũrĩa kũrahĩrwo gĩkũrũ tiguo thiaga rĩu rĩ nĩ wamũthikire nĩwe no niĩ kwanyu
Rĩu ciana ici ciana nĩ ciacoka rĩu ciagĩthiĩ. Rĩu harĩ ũrĩ gwa cũwe wao. Ũguo rĩ nĩ kuga mamuga wahurũka rĩ mathire gwa cũcũ wao. Oĩ no ona to ũguo tiga we tiga o uyo no ngĩkĩnjĩra ngũne no njĩtĩkĩre ahana ũũ. Rĩu ona ti ũguo gakenge nĩwe wakarerire. Cuko ũyũ wathirire last year ũrĩa ndamũkuaga naguo haha ng'ong'o agĩthiĩ kiriniki na ndĩrathiĩ magũrũ. Nĩ wa mĩeri igana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo no wa mĩeri kenda raundi kenda 10. Mwaikaraga nake? Niĩ rĩu thĩna nĩndahang'aga mũno. Ndigakĩmũtiga haha tondũ nyina no aregariũra na gwĩciria ũrĩa arĩ mwega na ti mwega mwĩrĩ. Rĩu nĩ andũ aya marĩ cura njega na arĩ mũrwaru ndũngĩmenya. Haya nĩ ahurũka nĩ mwamũhurũkia. Rĩu nĩ wanjia rũgendo rwa kirisi ũyũ mwana wa mĩeri 10 nginya rĩu. Rĩu ena mĩaka igana? Ena 16. Na rĩu nĩndahũthire tita mbere tita hĩndĩ ĩyo ĩhiĩ tita hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndahũthire ndirĩ na ũndũ mũnene. Gũtirĩ kũndũ tũtarĩ rora TV gũtirĩ kũndũ tũtarĩ twakoma na mwana ũyũ tũgĩetha wagĩrĩru gũtirĩ wona rĩu ndĩ haha rĩ gũtirĩ obici itarĩ ndathiĩ mwana ũyũ ateithĩke rĩrĩa wona rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ aciarirwo na wathe ũyũ ũguo ndaragia onania rĩrĩ rĩu ndũĩ rĩu mwana arĩ gũciarwo rĩ harĩ ndamenyekaga harĩ ihinda rĩrĩa etagĩrĩrwo nĩgetha ambĩrĩrie kũreact. Nĩ akwaria ndakwaria. Haya plus niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩarĩ hau between mwana ũyũ na nyina na niĩ tondũ niĩ ndĩreciria ũhoro wa ihinda nĩ rĩrathiĩ rĩturũkĩtie. Mwana agatuĩka atĩrĩrĩ nĩ akinyirie gũkuruma no ndarakuruma no niĩ ndĩrona tondũ ũyũ acaitire na niĩ ge kanini ona ndacererwo ngĩũka rĩ kanjiguaga gokĩra nona gũkĩra kĩroko ndaria hanini ona uma toro agokĩra kaba acoke toro rĩu acaitire na no mwana niĩ ndikambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa magũrũ ndikambĩrĩria gwĩciria ũhoro nĩ ahĩtũkĩtie gũkuruma gwĩka atĩ nĩ mathĩna tombo ũrĩa ũrate hau ndarĩa thĩna rĩu ndĩ mwega ũrĩa ndũngĩendoreire mbere ndacereraga na kiro 30 na kiro 30 to 26 hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo nowe ũreyethera gĩa kũrĩa. Rĩu tigĩrwo nĩ mwana ũnjoke nyamũkwo nĩ andũ itũra Ngai mageraga harĩa rĩ magĩcenjia njĩra wote. Rĩu ndĩ mwaikaraga kũ? Hĩndĩ ĩyo ndĩroka kwĩrorerwo Gĩkũyũ ndaranga ona ndikĩrwo na andũ Gĩkũyũ hiĩ Gĩkũyũ rĩu tũrĩ gũkũ tugaga mũciĩ tugaga Gĩkũyũ Nyĩrĩ kwanyu nĩ Nyĩrĩ? Ndĩrakwĩra reke ngwĩre handũ mahithe njaga yakwa makĩmĩambũra na ndamerorera ngĩhuria. Rĩu ndio nĩ andũ a mũciĩ rĩu andũ a mũciĩ harĩ mũndũ witũ haha wahe mĩeri 2 thikũ yanĩrĩra mĩeri 2 thikũ nĩ mathĩna na andũ othe itũra makamenya na magaikara metereire ũguo. Rĩu kana rĩ ũgĩthiĩ kĩbarũa ũratigĩra ũ? Kana gaka kanini ũguo gaka hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka niĩ ndaumaga o kĩroko ngera Ngai niĩ ndamba gũthiĩ kĩbarũa tondũ nyũmba ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ingĩrĩa ona kĩ tiga ũguo na cai gatingĩona wa kũnyua ngacomoka kwamba hatirĩ harĩa ndathiĩ ndengitĩra rĩ ngarora mũhei wĩra ngamũrora ngamwe no ndĩna kana karĩ nyũmba na nĩngũcoka kuo ngacoka. Haya ndirĩ mbeca nĩ ũkũhe igana ndagĩrĩkia wĩra nĩ ũrĩrenga akahe ngoka na iria rĩako
Oi. Na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu no ũrakagũrĩra nginya nguo maũndũ mothe ona rĩu ona ũmũthĩ ona thaa ici kau hau aigua kĩoro rĩ nĩkĩo ũrona aigua kĩoro nĩkĩo ũrona gĩikarĩte ũũ aigua kĩoro kana arĩ nako no gũthiĩ kĩoro thaa icio koguo no gũkaruta akĩrĩ niĩ na nguo icio rĩu ona kũhana ũguo kũu wahota gwĩciria nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kwarĩ ngondoro ĩgĩthira rĩu maũndũ mothe nĩ kĩrĩa wona rĩu kũhana ũguo ĩyo nyũmba rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ any time ũkamĩkora ĩhana ndoro ũgwĩka atĩa na rĩu ona makaga nĩgetha rĩrĩ nĩ aigua ti kwega nĩ akũhota kwĩruta kĩoro kĩu akũnyita na moko ndagĩka nini arĩ na karatathi kanua nona rĩu ihenya rĩu nĩ inene mũno wamuha bamba no amĩrutanirie ndangĩikara nayo na rĩngĩ rĩ na kĩoro kĩu ũrera gĩkũnyagie kũu atĩa na ndite mwana rĩu no nginya njikare ũrĩa huana rĩu njikarĩte ta gĩko kĩu mathuguma macio ndeo nĩ ũraigua nĩ thũku arambĩrĩrie gũtahĩkaga o ũtukũ mĩrĩngĩti-inĩ na nĩ niĩ gũkĩra thundũrane nake na ndirĩ mbeca nĩgetha arorwo bairora kana nĩyo rĩu no nginya njikare na ihinda rĩake nake Ngai agĩkĩhe hinya ũcio agĩikara na ihinda rĩu no rĩu hihi kũrĩ oya na thutha ndiendaga nĩ njĩra Ngai kana ndirikanie ndeto ta icio o mũthenya mwega mũthenya nĩ ũkwagĩra ngona nĩ improve hanini tondũ rĩu ona nĩ aregucia aratũra akaigana ũguo ta wĩcirie ndĩrarĩ kĩnjabi wondi mweri mũgima ngomete nake rĩu nĩ ũrakũrĩhĩire o mũndũ akauma na njĩra oro ũguo na tũbeca tũrĩa ndakĩrĩ natuo anjũrie ngakĩongerera rĩu rĩ kuma rĩu hau rĩ ngoka ngaikara empty mwana ũyũ nĩ ngomete nje o Nyĩrĩ yoraithia mĩeri ĩyo na warora kĩrĩa ngometio na andũ nĩ moragie mũndũ nĩkĩ gĩkĩ akometie gũkũ andũ nĩguo maroka kũria ndakwenda ĩkamũcũ agĩũkĩra arwaru makĩmaka arĩa matũrĩte rĩu kũu na mĩrimũ matarahona rĩu no nĩ metereire o ndarahona mamakire ta rũrũ nĩrũ na tũkiuma na tũgĩthiĩ biũ ũguo kuma ithe wa Chris kuma mamu wa Chris akwĩwe ndũrĩ wahikania ndũrĩ niĩ ona ndiuga ũguo rĩu ndĩraigua kiugo kĩu ngarigwo na no ngũrie nĩkĩĩ kĩu nũ ũyũ ngwĩtĩkĩra gũka gũikara na mwana ta ũyũ na mwana ta ũyũ ũmenye ndararia ndĩmenya nake nĩ aheo irio kana ndanaheo kana nĩeka ũrĩa mwana ũrĩ athiĩ kĩoro itakĩenda mũndũ ũngĩ oke kũhutia kĩoro kĩa mwana wakwa niĩ ndingĩenda kwanja ndingĩenda no kũrĩ kahinda kũhona tondũ mbeca iria ndagĩtarĩ rĩrĩa mũrorire akĩheana akĩnjĩra mwana ũyũ agathiĩra haha na haha nĩgetha magũrũ maya moke wega na wa mbere nĩ ambĩte kũrega wheelchair wa mbere anjirie wheelchair ndagekĩre tondũ ekĩra nĩrĩa kũnyitana no rĩu rĩ kabe aikare nayo tondũ wa rĩrĩ no igua rĩu nĩ arĩthiaga gũkũ nĩ ariumagĩra na kuu agathiĩ na agacoka no nĩ nyonaga handũ ha wheelchair rĩu atuĩkĩte magũrũ maya makwa akaharũkio macini gũkũ ĩmũthome mwĩrĩ ũrĩa ũikaire nĩwe karuta ndawa na nĩwe ĩgeka atĩa koguo maugaga no athondekwo ĩni yagĩre
akauga mbia cigana hĩndĩ ĩyo mũrume makiuga mbeca nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nderitwo ndagĩtarĩ Dr. Saidi anjĩrĩte atĩ mwana ũyũ ingĩrora mbia ndingĩaga kũrora mbia macini ĩyo tu-rĩ na nĩgetha ĩmwandĩkĩre ndawa na acoke atuĩke nĩ kwambĩrĩria na akanyua arĩkie-rĩ ndetĩtio 250 ndacihorithia gũkũ kwarema ndarĩ na tũkandi tũu gũkũ ndahorithia ndaneana ũcio rĩu warĩhaga kũrĩa kĩnjathi anyitire haha ndwĩ naho haha tiga gũthaka haha-rĩ na haha-rĩ hanyitanĩte ũguo ndaregũkĩragia ũguo haha rĩu gũkũ nĩ operation arathire arohwo na watho ndangĩkĩohwo na ndigiri tondũ nĩ mũndũ mũhĩu ahĩte nĩkĩ gũkomera njiko njũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte ahĩe tondũ wa rĩrĩ niĩ ndatiga ndakiuma nyumĩte kĩbarũa haiya gũka ndaiga njiko ngĩigĩra maĩ mangiuma na hĩndĩ ĩyo kamũtu keha gũcomoka gũthiĩ kahinda ngĩcoka rĩ ndirakora maĩ ndirakora mwaki ndirakora kila kitu mwana ndĩramũkora athire ethinĩkĩrĩrio rungu wa ahĩagĩra gũkũ harĩa kona-inĩ ya gĩtanda harĩa nĩho akirĩte ki tiga ũguo tũrĩ na ha rũgongo-rĩ arĩ kũhĩa kĩande kĩranungata rũrũ nĩ rũ o ngĩmũthambia ũguo tũrĩ nake ũguo akĩruta nguo marĩ haha njĩtekĩra make haha makwa magwĩthamba me harĩa tũgĩthambaga hwaĩ-inĩ ndiũrĩa nguonia kĩande chuku na nĩ ũtukũ nĩ ndarĩkia kũruga nĩ thaa 3 ũyũ kĩande nĩkĩo kĩu ndirĩ ciringi nĩ kwambĩrĩria angĩũkona ndĩmũgĩkũyũ nĩ kuoya kamũtu kũmũigĩrĩra ha wa gĩthĩi kũmũigĩra hau ngĩthiĩ kwĩgũhũgũra ngĩririkana nduka nĩ hinge ngĩra itinĩ rĩu nĩgetha gũkĩe gwakĩa kĩande gĩkĩonanie ti kĩũru kĩambĩrĩrio cuguri icio cia gwaka ngĩona ti kĩũru kumbe kĩande nĩ kĩũru gũkĩra kũrĩa kũngĩ within tũgĩtinda wega ngĩthiĩ kĩbarũa ngĩcoka tũgĩtinda wega ndagĩka ya mũico reke ngwĩre kũrĩ mathaa ma thaa 1 ngĩthiĩ kũrora kĩande kĩrĩa kĩhana hwaiti kĩmonyokete ta rũũĩ nĩ arĩ roho wa kũhĩa yani na njĩra nguhĩ nĩ arĩ roho wa kũhĩa tondũ kuma gũkũ ahĩte kĩande akahĩa na thutha akahĩa kũ nĩ arĩ roho wa kũhĩa mwĩroreri onawe nĩ ũrakĩonera ũhoro ũyũ ũritũhire nĩ nditũhĩirwo tondũ ũyũ nĩ mũthuri wa goro tareke ndĩmwĩre rĩu ti rũgendo rũhũthũ na nĩ tũgũcokereria tumenye makĩria ũhoro wa Chris na baba wao na please ririkana gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno na we ugaga wĩna thĩna-rĩ kamba wĩrorere ũnjĩ kamba kuga gwĩ thĩna na tũgũcokereria. Hi, welcome to Serenity Sapphire Salon, oasis of peace and beauty for all beauty services. Karibuni, join me, kuja na mimi hapa. Gũkũ nĩkuo thondekagĩrwo saruni ĩno Jacaranda Estate thĩinĩ ũtige gate ya residence ũke gate ĩngĩ nĩ ũkũmakora na gũkũ nĩkuo thondekagĩrwo nginya ndwara you can see. Session ĩno nĩ ya ũhoro wa njuĩrĩ na services cia gũkũ by the way na ti kĩgathi moko marĩa niĩ makoretwo makĩhutia nginya gũthambia gũthondeka guothe njiguaga
kaundu kega tondu gwi kundu ringi ona andu aingi mana kindu ukambura ni ruo. Niĩ tene ndietahũkagwo massage nĩkĩ kenjarie ma ndonaga to tarĩ ũndũ mwega ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ngũthiĩ ndutĩre mũndũ nguo mwĩrĩ wakwa njaga yani ũhoro ũcio nĩ wanditũhagĩra mũno na nĩ ngoretwo ngĩgĩthondekwo wega nganogoka na by the way Serenity Sapphire sio tu ya females, hata wababa huwa nawapata hapa wakifanyiwa manicure and pedicure. Ni mahali kuko na amani, environment yenyewe ni mzuri, maundu mothe ni mega, aruti a wĩra, director Madam Terry ni manitiritaga wega muno muno. Kwa hivyo karibuni sana. Wanyonire ku? Kanitha nĩ tabarĩra ya gĩthũri-inĩ kĩa Nungari kũrĩa tũrongoragĩria kũhĩmbĩria andũ a mathĩna mothe matiganĩte. Inyuĩ andũ a gũka nĩ inyuĩ mũciaraga ciana cina wathe. Ciana ciũgũ kwanja hũthĩrire kiugo kĩa ũgũ. Haleluya. Haleluya. Uthire ku? Na nĩ njũkire gũgũcerera. Ngĩtukĩte kwa nyina acio. Nĩwandirikana? Nĩũkĩhĩmbĩrie. No nĩ mutumia? Mweke ũhiki kũrĩa kanitha. Tũine. Njĩra ĩmwe ya gwĩthomithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania nao. Rĩu aya othe arũme marwarire AIDS. Meha makometio hau raini. Na oho kũmonia wendo na kũmahe kamweke onao ga kwĩyaria tondũ no andũ ta ithuĩ. Atĩ nĩ wahikanirie? Ngahikanirie. Wahikirie ũ? Nyasi. Haiya, reke agĩthiĩ. Ikara hau njũke. Ũcio aragĩũka. Kamau. Kamau. Mwana kuma hau rĩ nĩguo magũrũ marehire thĩna Nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga? Biũ. Ũcio nĩwe warĩ mwana wakwa wa kahĩĩ. Arabu Jose. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Nyitanagĩra na niĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Evangelist Nungari YouTube channel, like, comment no subscribe. Etagwo rĩrĩ au gĩthũri-inĩ rĩrĩ kĩa Nungari. Nakupenda sana, nĩngwendete. Amen. Rĩu ithe wa Chris rĩ gũkũ nĩ gwaku tondũ wakiumire Nyĩrĩ rĩ gũkũ ithĩ nĩ gũkombora. Na ndũkanĩrĩre tondũ warĩ ona cia kũrĩha nĩ ndĩraremwo tondũ ũrakona kana rĩu nyendete tondũ warĩ mũtumia mwenyewe nĩ ara-understand ũrĩa njikaire agagĩthiĩ njetereire na nĩ njikarĩte mũno. Wĩna ũrĩaga atĩ? Ũrĩaga atĩ? Na manana. Na manana? Na nĩ gwĩtetera nyũmba ikĩrĩ goro mũno tondũ ndĩkĩrĩ anything. Ndĩrĩ thitima. Ngorobe. Maĩ mũrutaga kũ? Maĩ nĩ hĩndĩ maraingĩrire no nĩwona rĩu moka ũmũthĩ no tũgĩrarũĩ haha nĩ hakuhĩ. Na rũrũ ndigua rwĩ nguo mũno. Ũrauga atĩa na njĩ ndona mĩtaro ciũka nginya gũkũ? Atĩ haha ciũka ikabagia mbembe kwambata ũguo gũthiĩ o rũgongo nginya gũtagwo Kanguo. Atĩ rĩu wĩrĩga kũrĩha nyũmba rĩ ĩna maita mĩeri igana? Ndakomete kĩnjauri mweri wetandatũ mĩeri ta ĩrĩ thutha nyũmba njĩrĩgĩte kũrĩha February na nĩwona nĩwangirĩrĩirie no wĩra harĩa wĩra ũkumĩrĩra ndĩona hena thĩna
Nĩ ndio wakoma thibitarĩ no kago kũrora. Kaĩ kũrĩ. Tiga ũguo no igua Nyĩrĩ na andũ aitũ me hau na gũtirĩ warengire. Ndũrĩ arata. Hĩndĩ arata ingĩ mũno no rĩu ndũngiuma haha o nawe ũkĩenda no takwenda ũke kũndora kĩnjabi nĩ handũ haraihu ona nĩ handũ hagariĩ. Niĩ ona ndingĩrwo nĩ mũndũ. Tau nĩ kuona mũndũ ukuma haha agakome wodi ya Nyĩrĩ. Ti andũ aingĩ mũno mangĩrutĩra. No mũndũ ũrĩ mũrata kuu agathiĩ akauga atĩ ta thiĩ ũndorere ng'ania ũrĩa gĩikaire. Ũkaigua nĩwe watũma. No in fact kuma haha gũthiĩ kĩnjabi nĩ handũ haraihu mũno. Mũno ngaruka nene ta rũru. Ona tiga ũguo ona arĩa marĩ kũu makomete mena andũ ao rĩ gũtakĩrĩ ũngĩona okĩte gũcererwo. Na rĩu rĩ mwana waku na wa mbere rĩ gũcokerie ngatho tondũ mwana ũyũ nĩ mũigĩte wega mũno. Mwana ũyũ nĩ mũigĩte wega mũno mũno. Ndiĩ na gacibũ kangĩ kamake na kĩbeti nĩ gĩthire kamake kana hũthĩre ũyũ ya kirisi. No ngũhũthĩte haha ĩnĩ hai Nĩ mwana baba wanyu na mimi haya rĩu nĩ arĩa thiĩ thukuru akĩrwarĩra thukuru athomaga kũ mũrimũ ũcio na gũkũ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ kwa Njora akĩrwarĩra kuwa nĩ mwarĩhaga nĩ warĩhaga mbia cigana 6,000 no nginya ũrĩhe nĩ irĩhagwo no nginya no ndiũĩ ona kwanja ona akĩingĩra nĩ rĩarĩ goro kĩingĩra ũguo cukuru nĩ rĩarĩ goro na rĩu rĩ atigire gũthoma nĩkĩ? Ndakwĩra rĩu thaa ici nĩ mũrwaru na ndũngĩmenya nĩ ũrona gĩkeno kĩu gĩake kĩrĩri ndĩramenya ũrĩa kĩrĩrigia kĩu kĩrĩrigia ihenya ũyũ nĩ anyua ndawa ta rĩu ndarĩ na ndawa igua rĩrĩ arwarire thĩna waiguire ũgĩtwo hĩciba irora niĩ ndiũĩ na thĩna ũcio gũcoka gũka gũtuĩrĩrĩria rĩ ngĩrwo no atwarwo thibitarĩ aikio macini na rĩu tiga ĩtipĩrũri rĩ mũrimũ ũngĩ wake nginya wa kũgwa no anyuaga ndawa nyua biũ kambu mwana rĩmwe nĩ akwagĩrĩrwo nĩ kũnyua na anyua rĩrĩa kwĩna ageni na kĩ tondũ mũkĩrĩkia gũthiĩ haha kĩha kĩrĩa ũkorwo nakĩo na marakara rĩu nĩ ta mũndũ haha rĩu rĩ kũrĩ andũ mena ciana ta ici namwe na wewe mũndũ wĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ndona tondũ mũndũ wa gwetha ibarũa na mwana ũyũ nĩ ũmũigĩte wega na nĩ kũrĩ andũ matoĩ challenges kana mathĩna marĩa andũ mageragĩra arĩa mena ciana ta ici ndũkĩrĩ andũ mathĩna na especially wĩta mũndũrũme na ũhoro ũcio ũrutithanie na rĩrĩ thirikari rĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩgĩna tũiguaga kĩa andũ arĩa special ta rĩu we nĩ ũheagwo ngĩheagwo na ndakĩenjerire gũkĩaga na gũkĩaga marĩa ndanandĩka ngandĩka ndirĩ o hĩndĩ ndona ũrathiĩ ũgakora ũrerwo atĩ mweterere ayanga nĩ andũ a 20 maramba kũheo na mũrimũ 2018 tondũ ona thukuru ta ĩno rĩ na nginya nĩ kũrĩmia ũrarĩmia rĩ ũtakĩagĩrĩire no nginya tondũ warĩ mbeca cia thirikari ũmenye arĩa rĩ nĩ marathethũka na ici mbeca cia thirikari no ihũria basarĩ ĩyo na rĩu thirikari itũ ĩngĩkorwo ĩ njega rĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩha kweri ndiagĩrĩirwo rĩu reke gwĩkĩre mathabu thirikari rĩ ĩramũhe basarĩ tamu na ti inyuothe no aringa bahati no wona 5,000 tamu ya mbere nĩguo tamu ya kerĩ na ya gatatũ nĩ mwaga mwana ũyũ ataragĩthoma tũhũ nawe ũreka atĩ no nginya mwarimũ ũrĩkũ niĩ ndakinyĩte handũ ngerwo atĩrĩrĩ we
mũkĩhingũra gĩthomo ũgokana na ceki yake ngathi kĩbarũa nĩ kĩrĩa kĩoneka ta kũrĩma hagakorwo nĩ wĩra wa mĩaka wakiumĩra handũ nĩguo gĩthiĩ gwaka nĩwona mawĩra mothe yani na rĩu ta rĩu ũndũ wona kĩbarũa rĩ ũũ mũtigaga o haha ndĩmũtigaga rĩu ũcio rĩu ndĩmwĩraga niĩ njũkaga ngamwĩra kirisi we na Ngai niĩ ndirĩ hakuhĩ nginya tũkona na ngũgĩka atĩa ũgathiĩ kĩbarũa na ta rĩu rĩ hangĩrĩ na mbembe ndakũrĩ ndikiuma mbeca cia gũthĩithia mbembe icio ũguo rĩ ngũtarajia kumĩra nyambe ndĩmuere kamũtu njũke ndĩmũthongere gatuma na ngĩonete mbia wĩra nĩ wagire iga rĩu hau ũrauga ndithiaga kũruta atĩ wĩra nĩ wagire ndirĩgĩte nginya kĩbarũa kĩu ũkamũitiga o handũ rĩ mũndũ wa kũrandorera aca ũyũ aroragwo nĩ Mwathani rĩu we woka no ũrĩũka gũcenjia kĩoro gĩake kila kitu rĩu hau nĩ kĩroko ndiga ndaceti maĩ ngaceti gĩa kũmũrihũra alafu rĩu hũthagĩra ngũ nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo tondũ rĩu akorwo ndigũkĩgũra nĩ ngũ tũkũ tũu rĩu ndoka na mahuti nĩ ngũmũhiũhĩria maĩ pasta nĩgetha rĩu ndĩmũthambie agĩcoka kũrĩa akorwo nĩ mathaa marĩa athiĩ toro rĩu no ndĩraigua haha ngĩhĩahĩa tondũ ndawa ĩyo ndarĩ ndaigua ngĩhĩahĩa tondũ no nginya ndĩthiĩ kũmĩetha ndũgũgatiga o haha na rĩu rĩ rĩrĩa rĩothe wanagatiga ũgathiĩ kũrĩmia rĩ nĩ karĩ gekwo ũndũ ta ũrĩa ciana iguaga mwana nĩ ahũri karagekwo nũ ũtakĩrĩ ho nĩkĩ ndauga ta rĩu ndirakwenda ũrĩa ndĩmũtigagĩra Ngai ũrĩa ndĩmũtigagĩra rĩ ndangĩreka ndanauma haha kĩroko gĩa thinacara ngathiĩ tũkona nako gahatha thita cia ũtukũ thaa thita cia ũtukũ ũthiĩte ibarũa menye rĩu mũrango ũkoragwo ũrĩ open ndũrĩ gacuhĩ nĩ ũrĩ no ndũngĩhingwo ũkĩhingwo na arĩ haha nja no kuure angĩkorwo nĩ kũhingia ithe ndwamurigĩrĩirie nĩ macio nĩ mahĩtia rĩu ũikaraga ũguo nĩ amenyaga kwĩcokia ĩni agathiĩ karuta nguo agathiĩ gĩtanda o ũrĩa huana na nĩ mũndũ wa mũthemba ũngĩ wahota gũkorwo onganĩtie manyeki mothe marĩ o gĩtanda kĩu ũraona maĩ mothe woga ũkakonganio ũkamakora gĩtanda kwanja tiga ũguo ndagĩka ĩyo kwĩna mathugumo na kwĩna mai na nĩ hwaĩ-inĩ waigua ta ũkũgũrũka na ti mũndũ ũrĩhũra ũgũkĩmũria kĩ haiya ũyũ ndarĩ itherũ ũyũ ndarĩ itherũ amuona haha ũyũ ndarĩ itherũ arohutia ĩno ũrona mũtingĩcoka na indo icio ciothe ici ĩno nĩ harĩa thĩiniĩ agũtige njĩra handũ hau nginya akinye hau amenye gĩtũmi nĩkĩo kĩ ndarĩ itherũ ũyũ wamuona na igwe mũthakama ma nĩ mũtheru mwana ũyũ Kai nginya ndarĩ gakona Ngai akũrathime ma Ngai akũrathime ndaugire nyambe hunyũkange ndehete mĩaka kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩ ndehete mĩaka 20 nyambe hunyũkange nake nginya wonji ũyũ nĩ wanginya ha ndĩrĩrathira na bado rĩu mũtikoragwo na gĩikaro mũngiuga kĩanyu gĩikaro rĩu rĩ nwanga Ngai atũteithĩrie tũgũre gwitũ mwenake mwena Kristo waku Ngai angĩtũteithia ũtiĩ ũndũ Ngai no tũteithie tondũ ũmenye thĩna ũyũ rĩ no ũrenda mbia na ingĩciona mbere rĩ ndirona Kristo hana ũguo rĩngĩ ndũkĩarĩria atongoria gũkũ Nyandarua na andũ a wendi mwega na nĩ ũkũheana namba yaku niĩ nĩ njũĩ mũno Akenya metha ona nĩ merutagĩra tondũ kaingĩ ona matiroraga
atongoria nĩ merutagĩra no niĩ nĩ ndigagwo kĩgĩna kĩa andũ aya gĩthiaga kũ nĩ rĩu tũraigua kwĩna hustlers fund igũkorwo ikĩrekererio karĩa megũteithio ũkorwo ti mũthuri ũyũ na mbeca cia ngaf akĩagĩrĩire gũkorwo agĩteithĩrĩrio amenye ũrĩa na nĩ mũndũ wĩkĩo ũyũ mũthuri moko maya wĩra ũrĩa marutĩte mũthuri wĩko ti mũthuri tũũ tũngĩteithia rĩ no tũgũteithia na thengiũ mũno Muthoni my follower wa Facebook ka wanjĩrie ũkoragwo Saudi nĩwe wanjĩrie ũhoro wa ithe wa Chris Ngai arokũrathima na ithe wa Chris nĩ anjĩra ndoĩ kũrĩa ũkoragwo no anona ũteithio ũmũteithĩtie thimũ-inĩ Ngai arokũrathima ithe wa Chris arĩria andũ aya ithe wa Chris thĩ ng'ima nĩ marakwĩrorera Akenya itũ me kũndũ guothe wĩyũmĩrĩrie mererere kĩrĩa kĩrabatara kĩa mwana ũyũ tigana na tongoria ĩrakenya basi ĩrakenya warere anti mwega na niko nĩnjiguaga ngĩrutĩrĩrwo mũno kwanjĩkanĩra amba mwĩhumbĩre ũyũ mbere ya maũndũ mothe twakinya mona maikaraga gũkũ maruta ciao nyũmba mauga mũtigũkoma ũguo mũkoma maikaraga gũkũ atĩrĩrĩ gĩtigara na atongoria ĩrakenya nĩwona Kenya ta ũyũ tuoka nake ona kĩrĩa mũtirĩ mũrĩngĩti ine gĩkondoro nĩ kware gĩkondoro pasta kĩingĩria hau thĩinĩ Ngai aromũrathima kamaruta nyũmba Ngai aromũrathima irio ici magwĩkĩra handũ iga hau nĩwonorie kũu nyũmba gathaburia-inĩ aria nĩwona andũ metha taria na andũ a Kenya wa mbere mũndũ ũngĩkorwo akĩnjigua harĩa ndĩraire na agĩkuonaga na agĩkĩnyonaga mwena ũyũ nĩ kũrĩ thĩna ũguo mũndũ kĩrĩa angĩkorwo enakĩo ndakahithe atauga mwana abataraga kĩ arabatara mbia cigana rĩu currently ndiũĩ no nderĩtwo ndona 250 rĩu thiĩ nĩgetha nyambĩrĩrie gũtwarwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra ndirĩ obici itarĩ ndathiĩ gĩtũmi nĩ ndonaga atĩrĩrĩ kono ndeithio mwena ũyũ rĩ niĩ na niĩ hote kũrũra na tũkandi twakwa mwena ũyũ rĩ icio nĩcioneka nĩgetha ndagĩtarĩ ũrĩa amuona ahana tondũ nĩ ndagĩtarĩ wake na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩmũtwara harĩa njũragia athondekagĩrwo kũ Ngai wayo Nyĩrĩ no tũkũheire tũkandi nĩ tũgũkũhe tũtawa twa ruo no mũtware o Nyĩrĩ ona ingĩmũtwara kũ no Nyĩrĩ rĩu ndagĩtarĩ Dr. Saidi akĩhe ũhoro wake akĩnjĩra na mwana ũyũ ndamũrora ũguo no ahone tondũ nĩamũnyitire twara hana akĩnjĩra mwana ũyũ rĩ no ahone tondũ kĩndũ kĩrĩa ekire rĩ aciarwo ndatĩkĩirwo kĩarĩ nda na aciarwo koguo no ahone nona tondũ ko nĩ atĩkĩirwo kĩa tondũ hĩndĩ ciothe mwana ũgũciarwo ena thĩna na nĩ atĩkĩirwo kĩa in fact ndakoragwo hana ũũ nĩ akoragwo arĩ na nĩ kũmenyekaga tene nĩ akoragwo ena mariketi maroneka live no kona ntakĩgege rĩu nĩ akĩnjĩrĩte niĩ ndoka ndathiũrũka maobici-inĩ ndathiũrũka na tũkandi tũtũ twakwa ngĩthiũrũka wathire wabici ciothe cia atongoria rĩu urauga atĩa na ndathira ngeciria nginyagia gũthiĩ kwambĩrĩria na nyingĩ na nĩ marona nĩ moĩ mwana ũrathiĩ nake hĩndĩ ĩyo kaĩ nginya gwa social services
Thiĩte nona mwana ũyũ hau. Karĩa magĩteithagio Mwathani. Thiĩte nake hau. Ikĩo ndona twagweta atongoria wa hiũkĩro. Ingĩenda. Rĩu karĩa magĩteithagio kwaria akorwo ti mũthuri ta ũyũ. Na no agĩkorwo no gũkĩage kũblĩmwo mũndũ ĩkorwo ndanaingĩra mawabici mau. Rĩu anathiĩ mawabici mau. Maratathi marĩa mendekanaga mothe nĩnyandĩkithĩtie maingĩ. Rĩu nĩtũgĩte rĩu horera. Rĩu rĩ ithe wa Chris horera. Rĩu rĩ Ngai nĩegũtũma araika ake, Ngai ũcio ũgũtũrĩtie na mwana ũyũ waku kana tiguo. Na niĩ nĩngoretwo ngĩhoya ona rĩrĩa twacaragia kura nĩndaugaga narĩ korwo na ndigatiga kwaria ũhoro ũyũ. Ithuĩ Kenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrabatara korwo twarorwo nda na thibitarĩ. Rĩu mũthuri ta ũyũ rĩ 250 rĩ nginya kũrĩa cia kũrĩa nĩ thĩna rĩ, cia gũikara nĩ thĩna rĩ, egũcoka arute kũ? Ndũgĩe na facilities thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ mangĩthondekwo. Rĩu ona andũ arĩa tũrauga mahothithie mbia rĩ maheane rĩ no kwĩhinyĩrĩria tondũ maica nĩ maritũ mũno. No nĩ ndamũthaitha niĩ kuma rĩrĩa ndanjirie gwĩka gĩthũri rũgano rũrũ nĩ rwahutia mũno mũno, nĩ ndarĩra mũno na hĩndĩ wa mũthuri ũyũ nĩ ũhotete. Ũyũ ti ũhoro mũhũthũ na nĩ mũrona mwana ũrĩgĩtwo wega nginya na nĩ mũtheru na mũthuri ũyũ nĩendete mwana wake. Na toro ũguo tu nĩ atĩ mũthuri ũyũ augire ndakahikania arere mwana ũyũ. We sacrifice biũ. Ngai arokũrathima ithe wa Chris na kĩrĩkĩrĩro kĩanyu na kĩrigĩrĩrio kĩanyu na mwana ũyũ waku. Ngai arokũhe gĩkeno, arokũgiria maithori tondũ nĩ agiranagia. Arokũgiria maithori nĩ wendo waku no watũhota ithe wa Chris. Rĩu nĩ ũthiaga kanitha? Kanitha nĩ ngũthiĩ rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ ngakĩgonderera. Ũthiĩ rĩkũ? Tũtware cuka ũyũ mũciĩ na ndũnaheana namba. Heana namba. Namba ya mũndũ gwĩtwo Batia nĩ 0713 81 784. Cokera. 0713 091 784. Wetagwo Pastor Maina na mutumia wake na nĩ arata akwa mũno na nĩo mandehire gũkũ na rĩrĩa tũkinyire mona ũrĩa gũkũ kũhana ona ndikũmenya kũrĩa mathiĩ. Ndona moka na indo icio moka nacio gĩkondoro na mũrĩngĩti ũmũrona. Ngai wa mũrathima Pastor. Geithĩi andũ na mũtũhingĩre na mahoya. Rĩrĩ nĩ kwenda kũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngĩciria no mũrakĩona wĩra ũyũ ũrĩa ũhana nĩ wĩra mũritũ na ndĩrabatara mahoya maingĩ na ũteithio mũingĩ tondũ rĩu ĩno nĩyo ngoro ya Ngai. Arĩa mahutagia andũ ta aya mahutagia Ngai directly na no ũhutie ngoro ya Ngai na kũhutia mwanake ta ũyũ ũgĩtwo Chris na Ngai nĩ mwega ithe wa Chris. Ngai tũhoe. Ithe witũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ndagũcokeria ngatho. Maandĩko marauga kĩrĩa gĩatũmire ũguũranĩrio nĩ tondũ agũcaria kĩrĩa kĩũrĩte na twĩ gũkũ tondũ Mwathani ĩno nĩ ngoro Mwathani Jehova gĩatũmire ũke. Tũgoka kũrehe wendo waku kũrĩ ithe wa Chris hamwe na Chris. Na ta ũguo mũthuri ũyũ eimire mĩago ya mwĩrĩ nĩgetha amenyerere mwana ũyũ Ngai. Tũgũta kũhutia mwana ũyũ na wendo waku. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hamwe na eroreri na arĩa magũcoka mona thutha-inĩ arĩa marona ũhoro ũyũ nĩ megũcangĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũromagaithia wega waku Ngai. Nĩngwenda kũrĩa kĩrathimo nginya kũrĩ mũthuri ũyũ mwana ũyũ Ngai. Ndatangatha kahinda gatarĩ cihe kanini mũno makĩria mwana ũyũ nĩ egũthiĩ na magũrũ. Amen. Mwana ũyũ nĩ egũthiĩ na magũrũ. Maroho marĩa mothe njĩra iria maingĩrĩire nĩ mekuma thĩinĩ wa ngoro ĩno. Amen. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ũgũrĩ kuma nagia na ũmũthĩ ndatangatha ngoro ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Tondũ Jesũ okĩra nĩ wa mwana ta ũyũ. Gũtiramakania
kuria ingoma ciaingirire kana nĩ thĩinĩ wako gwa kĩbaba kĩu kana nĩ atĩa no umane atĩ kwĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth na ũndũ wa rĩtwa rĩu ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa ngoro ĩno thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku Chris na Ngai ndahandire ndagĩkomandi kiume na kĩrĩa gĩgwathaga kuma ũmũthĩ gĩtigwatha rĩngĩ amũthingu rogoco na rwa Brian tondũ wendo waku kuma ũmũthĩ nĩ ũkuonekana naguo ũruru waku na wega waku na ũthaka nĩ ikuoneka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩa mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ ithe wa Chris tondũ nĩ ũkũmũtwara handũ haraihu rĩtwa nĩ rĩa Jesu rathima Mercy rathima wĩra wake arutaga Mwathani thiĩ na mbere na kũmuohorithĩria andũ na indo cia kũruta wĩra ũyũ Ngai wa matu-inĩ nĩgetha oro nake ũmũririkane hamwe na bamĩrĩ yake ũrogoco na rwambara na Mwathani njĩra ciothe ngomangĩria gũka nacio ndaciunanga ndaharagania wĩra wothe wa mũcukani ndatangatha tũkĩte gũkũ na tũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩwe gũtũtongoria rĩtwa nĩ rĩa Jesu ndacokia ngatho amen ici irĩ tũcicine ũmũthĩ tũcine tũrute nĩ gũcinĩka taruta harĩa ona nĩguo tuone ũrĩrĩ ũyũ tũgũkorwo wĩna thĩna tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ ici harĩa tũgũcina tũguta tũrĩ natuo nĩtuo tũgũitĩrĩra tũkũgũra mangĩ don't worry Dani ona kiruta tũkũgũra kĩandarũa ruta kĩnyamũ kĩu mũtigitanyamũge mũrĩkomagĩra indo njũru gĩkĩ rĩ rĩu ona tondũ ũrĩa kĩhana rĩ nĩ gũkuonia ũrĩa tũgwĩka ruta ona ũrĩrĩ tũkũgũra ũngĩ ruta ona hatirĩ ũrĩrĩ tũrathiĩ taũni ũrĩrĩ warega kĩhĩ gĩkĩ kuma ndatigana na cuka rĩu ndatiganire na cuka tũumaga haha rĩ taheria gĩkĩ kadibodi kĩrĩa wĩra nĩ wathira kĩngĩehera hau tambo kĩherie nĩkĩwatheki ona mathabu marĩa ũramũhũrĩria tamba weherie ũndũ ũgũkota makamutu ikoragwo Ngai kwenda gũgũburica kaba burice taheria no mũtitaruta tondũ kwĩ andũ njĩraga ũtarĩ hano wega nĩ ũramenya twakomaga hau ndangĩereka kũrehe ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩndĩ njĩrire mũroragwo nĩ Ngai ndangĩaga gũkũrehera ũrĩrĩ ndangĩaga gũkũrehera ũrĩrĩ kĩrĩa gĩakĩ tũreke nguĩre kĩndũ kĩũmũ gĩtingĩthaũka ũguo gĩkĩ no mũthĩ-rĩ ici gũkorwo ngũ iria mũkũruga nacio no rĩu inyuĩ mũrĩ haha mwambe mũmenye itangĩhũthĩra maica matamaya nondeire mwana ũyũ nĩguo tũrakĩmenya ũguo watie mathĩna maya makweherere na marothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwana ũyũ angĩhona ona ũyũ nĩ ekũhona ũmenye tondũ ũrangĩnjinithia rĩ njakagie mwaki nakĩo kĩkĩhie nyaca tigana nakĩo kĩcihie rĩu rĩ mũroreri mũthuri ũyũ rĩ nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno na toguo mwaigua niĩ ndikũmatiga ũrĩa ndamakora
na Ngai nĩ mwega nĩ aheire arata pastor na mutumia wake na twathi kaba twĩtungumanie no tũgũtigane makoma wega na atĩ kiriniki rĩthire mweke nĩ Kĩjabi Charu nĩ Nyĩrĩ 48 arĩaga 4,800 na rĩu tigiti wa werĩ. Ngai nĩegũkũririkana egũgũtũmĩra araika nĩ ihinda rĩaku rĩrĩ. Aba mutumia ũgũkĩona Hai botige mwana ati otheru ati tareke ngwĩre reke Ngai atũteithia mĩaka 5 mwana tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ ũngĩona ta bothikĩrĩria ndirauga ũhikanie no kwĩ mũndũ ona ta rĩu Ngai nĩ mahĩndĩ nyama Ngai mwathani korugaga mana ndũrĩe